Ngavana wa Nairobi Mike Sonko arokire igoti-inĩ rĩa kũbũrana na ungumania rĩa Milimani gũkũ Nairobi thutha wake gũkorwo therũ-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3. Gũkinyio mbere ya mũcirithania Douglas Ogoti, Sonko athomeirwo thitango 17 iria nĩ hamwe na ungumania, ũbũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, ũbũthĩri mũru wa wabici, kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ, kũbeana kandarathi mũgarũ na watho gatagatĩ-inĩ ka thitango ingĩ. Sonko hamwe na andũ angĩ anana arĩa mathitanganĩirio namo thutha wa kũregana na thitango ici mathaa-inĩ ma mĩarabo ndereti yuma kana ngavana ũyũ nĩagĩrĩirwo nĩ kũrekererio na mbĩrũ kana aca. Mwena-inĩ wa thitango ũkĩbeana itũmi iria igoti rĩagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩguo ndakabeo mbĩrũ, maugĩte angĩrekererio kũrĩ na ũhotekeku wa kũthogotha wĩira gũkũ makĩenda atunyo passport na marũa marĩa mangĩmũbotithia kuma nja ya bũrũri. Mawakiri ma Sonko makĩbeana mendekithia mao kũrĩ igoti nĩguo arekererio na mbĩrũ, maugĩte kuona nĩ mũtungatĩri wa mũingĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũrekererio nĩguo athiĩ na mbere na mawĩra make o ũndũ ũmwe na kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuona nĩ aguraririo hĩndĩ ya gũikio ngono mwena wa Voi. Rĩu cira wa Sonko ũrĩ moko-inĩ ma mũcirithania Ogoti kũrĩa ũkathikĩrĩrio tarĩki 11 itua rĩrĩ kana nĩ akarekererio na mbĩrũ kana aca. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.